pamoja na ya county ya Elgeyo Marakwet ili kutathmini hali ilivyo katika sehemu hiyo. Our mission is to do a quick assessment so that we can do the necessary interventions. Na hiyo ndio imetulete hapa, na tuliamua tuje kwa barabara ili tuone wananchi wanapitia matatizo aina gani. Hassan augite mwena wa Chesongoch marikitie kuruta meri 30 na kwa mwena wa Kipkenda meri 2 nona gukiri uguo andu 19 matiri marondekana. So far we have lost 32 people. We have 31 who are injured and we have 19 who are still missing. So tumekuja hapa ili tuangalie hii barabara, haswa barabara hii, ili tuweze kusaidia wananchi kupata relief support in terms of chakula, maji, matibabu, na pia kufungua barabara ili wananchi wanaweza kutembea hapa na pale. Hassan no gite ona thegia morito maria magumire mihango ya gwethana na aria matari marondekana nginyanagia na riu ni marekoria wothe kwahoteka gutigirira frigisheni no ni yakinyanira. Tuko na changamoto nyingi kwa sababu kwanza communication, yani mawasiliano, kuna changamoto. Kulikuwa kuna pia matatizo ya umeme ambayo imerekebishwa hivi sasa. Mkiangalia hali ya anga bado ni tete, na vile vile kuna udongo, kuna maji, kuna mawe, na mambo yanakuwa magumu kwa sababu iwapo hakuna mawasiliano tunaweza kupata changamoto katika ile inaitwa search and rescue. Lakini hata hivyo tumepambana na ndio tumeweza kupata hawa wananchi ambao waliathirika 32. Tugukire ciigie mugomo wa arutani ya university kuria kiama kia arutani ya university UASU niking'athiirie riendekithia haria thirikari kuriha thirĩ wa ciringi bilioni 7.9 thiini wa matĩna merĩ magĩcunjĩ kia 50% ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ gĩkĩendekithia kũrĩhwo thiini wa matĩna merĩ magĩcunjĩ kia 80 na gĩcunjĩ kia 20 kĩrũmanĩrĩrio. Ona kũhana oro ũguo, Minister wa Kĩgĩna John Mbadi ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atarĩirie atĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kĩmbeca kũrĩha thirĩ ũyũ, ta ũrĩa kĩama kĩa UASU kĩrenda kuona mbeca ici itiarĩ ithabu-inĩ rĩa mahũthĩro wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa 7 kuma rĩrĩa arutani na aruti wĩra university-inĩ cia mũingĩ maigire mĩro thĩ magĩtetia thirikari kũmarĩha ciringi bilioni 7.9 thirĩ wa ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2017-2021. No ona thutha wa mĩcemanio ya ũtukũ na mũthenya ya gũcaria kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ, rĩu kĩama kĩa UASU nĩ kĩng'athĩirie rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrĩha mbeca ici thĩinĩ wa matĩna merĩ ma gĩcunjĩ kĩa 50%. If you say 50-50, how much? You pronounce yourself, the figure. It's the total, the figure is half of 7.76 billion. Which is 3.85, I guess, billion. So we had offered to pay 2.16. Now the balance we have already committed that we will add to the 2.16 to make it 50% of the outstanding amount. Kiama kia UASU gĩkoretwo gĩgĩthingĩrĩria mbeca ici kũrĩhwo thĩinĩ wa itĩna rĩmwe, ũndũ ũrĩa kũringana na Minister wa Kĩgĩna John Mbadi ũtangĩhoteka, akiuga thirikari ĩrĩ na nditi ya kĩmbeca. We are just pleading with the unions to understand that our fiscal space is limited and we are facing serious challenges. I have a note here. Yes. Our members are saying, dancing on the street for 2 months, they cannot go without money. Thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, kiama kia UASU nĩ gĩteanĩirie mũrũgamo wa thirikari na kũheana mendekithia makĩo ma mũthia angĩkorwo mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũgũkinya mũthia na mathomo gũcokereria. The worst of the worst, Chair, is 80-20. They give us 80% and 20% to remain. 80% will be 5 billion. So that 2 billion is taken to 2026, 2027.
Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtumũrire ciũria kũrĩ Ministry ya Gĩthomo oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a thirikari igũrũ rĩgiĩ mathabu ma thirĩ ũyũ. If, for example, the ministry had committed to pay 7.9 billion when there is a letter by SRC saying the outstanding amount is 624, it is an automatic query, audit query. It is not even the CS. If SRC gave us a figure of 624, and then they went through verification, they gave us a figure of 7.9. Which SRC gave 624? Which SRC is giving 7.9? Those are the people we want to bring them before this committee and ask them, why did you waste government resources on very wrong advice? Ameba a kamĩtĩ ĩno nĩ mahinya na kũhonokia arĩa ũrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya o mũthenya. For the sake of our parents, for the sake of our children, for the sake of the country, let us be reasonable and accept the offers. This is our country. These children are ours. These are our parents. Please uptake him to a 5 billion. Let about 2-point-something billion remain. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Waduro. Na rĩu tũgũkĩre riboti ĩngĩ ya kĩeha kũrĩa mũrutwo ũmwe kuma thukuru-inĩ wa St Phillips Farisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndanahota gwĩka kĩgeranio gĩake kĩa mbere gĩa KCSE thutha wa kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũheo ndawa agacoka gũtiganĩrio gĩthaka-inĩ mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na Masi Wambura wa mũgũnda ũrĩa nĩ nyina wa Wycliffe Mũthie Mũrĩu araumĩte mũciĩ kwao erekeire thukuru mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko no atanakinya barabara-inĩ nene nĩho arerĩgĩrĩirwo kana arerĩgĩrwo na aracoka gwĩkora mwena wa Makuyu atiganĩirio. Itũra-inĩ rĩa Wang'ata Kĩega kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Masi Wambura na mũthuriwe Julius wa mũgũnda Kanyuĩra matigĩtwo na kĩmako na kĩeha thutha wa mwana wao kwaga gwĩka kĩgeranio kĩa mbere gĩa KCSE thutha wake kũnyitwo mĩgwate. Kũringana na Masi Wambura wa mũgũnda, mũrũwe Wycliffe Mũthie wa mũgũnda wa ũkũrũ wa mĩaka 17 arokĩrĩte mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene eharĩria gĩkĩ kĩgeranio gĩake thukuru-inĩ wa St Phillips Farisho na thaa 11 arauma mũciĩ no atanakinya barabara-inĩ aranyitwo mĩgwate. Wycliffe arakoretwo e mũruta mũgĩ tondũ nĩ ekĩte form 4 ya mbere akĩaga anyiti kiugo icio anyita te ciake no egũcokera rĩngĩ koguo arathoma akoretwo e mwana mũgĩ mathabu nĩ arageragia tagaika. Mũthie araheo ndawa na aracokire kwĩigua arĩ mwena wa Makuyu Murang'a akĩrĩria kwao mũciĩ. Ndĩrabũrĩrwo na namba na thimũ ng'eni ndĩrorio kana nĩ njũĩ mwanake etagwo Wycliffe ndĩruga ĩ nĩ mwana wakwa ndĩrorio kana nĩ umaga Ngoma ndiruga aca ndirorio kana nĩ gũkĩndũ abũthagĩra ndiruga aca ndirero ndagĩka ĩno e Makuyu post station nĩkuo yatekwĩigua atwarwo nĩ mũsamaria mwema. Nĩndĩramakire mũno na ndĩrito nĩ ngoro mũno na ndĩrita mĩithori nĩ ũndũ wa kũririkana mĩaka yothe atũrĩte athiĩte thukuru ndarĩ akorwo agĩtĩra cukuru na ararĩ form 4 ya gũcokera ndacoka ndaririkana gũtĩna form 4 ĩngĩ angĩcoka ngĩito nĩ ngoro mũno ngona rĩu mwana wakwa nĩ anyarirĩrwo mũtũrĩre na nĩguo ararĩ erutĩire ngĩigua ndabinyĩrĩrĩka mũno na ngoria kaya arĩ caitani ĩrĩkũ ingĩrĩire mwana wakwa. Wambura augĩte aretirwo thukuru akĩrwo mwana wake ndanoka gwĩka kĩgeranio na rĩrĩa arekinyire thukuru-inĩ ndanakora mwana wake na hau arambĩrĩria kũmwetha. No mathaa-inĩ ma thaa 10 marahũrwo thimũ kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu makĩrwo mwana wao nĩonekana mamũgĩre. Ndamũtwara cukuru ndĩnakora principal twarire na deputy anjĩra mwana wakwa eke kĩgeranio kĩu gĩtigarĩte onakorwo kĩu kĩngĩ nĩmekũmenya kũgeria kana nĩ ekũbota gwĩka no wona kwapoteka wakorwo nĩ egwĩka nĩ sawa no ona ici atigarĩtie ndĩmũhopu onacio no ikũtũma abituke onacio. Hakuna kitu ingine anakumbuka vile kuliendelea. Yeye anakumbuka tu vile alijipata kwa kichaka, aliamka akajipata kwa kichaka, hana viatu za shule, hana shati za shule, kila kitu yake ya shule ilikuwa imeenda. Nĩ rita rĩa kerĩ Mũthie araikarĩra kĩgeranio gĩkĩ kuona aracokerete kĩrathi gĩa form 3 nĩguo eke wega ĩndĩ andũ ake no marageria kũmũnũha rĩu bamĩrĩ no gĩkaĩra thirikari kũmaiguĩra tha arekwo eke kĩgeranio gĩkĩ.
handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtagwo Inaina wa Kĩari. Na tũrĩ o riboti-inĩ ĩgiĩ gĩthomo, thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre kũnina mũgomo wa arutani a mathukuru ma yunivasĩtĩ cia mũingĩ ũrĩa wĩingĩrĩte mweri wa gatatũ nĩguo gũthara mahinda ma arutwo arĩa merekeire gũte semester ng'ima ya mwaka ũyũ. Rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na gavana wa Kericho Dr. Eric Mutai, o mũndũ akĩaria ituri itiganĩte cia bũrũri. Rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma yunivasĩtĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mathararĩte kwa makĩria mĩeri ĩrĩ kumana na mũgomo wa arutani kũgerera kĩama kĩa UASU. Rĩu thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩkĩrĩre gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ. This is just but the simple reality of the mismanagement this country is experiencing at the very top. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ mbeũ njĩthĩ makĩrĩkia mathomo ma kothi ngũrani iria mararũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte thirikari nĩ yonanĩtie ndĩrĩ na wendi wa kũnina mũgomo ũyũ, kuona handũ ha kũrĩha arutani mbeca iria maretia, thirikari ĩrahũthĩra mamirioni ma mbeca mĩhang'o-inĩ ya gĩũteti ĩtarĩ na kĩguni. You cannot keep our university lecturers in the street. These are some of our best minds. But on the one hand, you are able to get your agents collect sometimes 6,000 to 10,000 people to State House, bribe them with 10,000 shillings each. Now, if you cumulatively took that into account, the amount you are spending on bribing Kenyans, that is enough to pay university lecturers and to get our university students to go back to school. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, thirikari ndĩronania wĩrutĩri wa kũigana kũnina mũgomo ũyũ ona thengia wa mateta ma arutwo na arutani ya university. As a party, we are horrified by the fact that the university's lecturers strike is still on, and we do not see any concern from the government. We call upon the government to ensure that they enter into dialogue with the lecturers and the leadership of the university to ensure that our students are back in class, because we do not want them to continue losing out on your education. Handũ-inĩ hake gavana wa Kericho Eric Mutai nĩ augĩte nĩ kĩeha kuona arutwo university merekeire gũte semester ng'ima ya mathomo mao mwaka ũyũ kumana na mũgomo ũngĩagirĩrĩkire. Realizing that the nation has just come from a very tough economic time, I would wish to appeal to both UASU and the Ministry of Education to climb down and be able to agree on the negotiations so that we have our children back to school and we have learning resuming in our public universities. Nĩ athiĩte na mbere kuuga ata mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kanjũ-inĩ ya magavana nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate nĩguo gũteithĩrĩria kũiguithania mĩena yerĩ ĩrĩa ĩragucania mũgomo-inĩ ũyũ. The government has made their offer. I call upon UASU that please soften up your stand. We understand the need of increment of your salaries, but please come down a bit, engage with the ministry and look into the bigger picture, which is that of our children in the university and the professionals that we are trying to cultivate as a nation. If it becomes difficult, we are willing as COG to step in together with the Committee of Parliament led by Nelly and Senate to be able to, intervene in any negotiations so that we get resumptions back to our university. Mĩario ya atongoria ya yũkĩte rĩrĩ ciama cia arutani na aruti wĩra university-inĩ cia mũingĩ cia UASU na KUSU ithiĩte na mbere kwĩhanda itikũnina mũgomo wao nginyagia thirikari ĩrĩhe mbeca ciothe iria maretia mũigana wa ciringi bilioni 7.9, gũkũ nayo thirikari ĩkiuga ndĩngĩhota kũrĩha mbeca icio rita rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Igatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ. Twambe tũikĩrie no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV.
This holiday season, turn your home into a world of fun and adventure with Star Times. We've got your little ones covered. Wow, that's amazing! Catch endless laughter on Baby TV, CBeebies and Jim Jam. Travel through magic and wonder on Da Vinci and Mindset Learn. Save the day with heroes on Toonami and Cartoon. And soar to new heights with your favorite friends on ST Kids Plus and Boing. Recharge today and keep the holiday magic alive. Starting from just 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder. Because when school's out, the fun begins. Hooray! Download the Star Times On app and take the magic anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo Jishikie Rewards urafata o download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kunyita ugeni o rĩngĩ tũthiĩ kaunti ya Nyandarua. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gathuthi wadi-inĩ ya Gĩta gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrahinyĩrĩria kĩhoto gĩa ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ kĩoneke amwe makoretwo magĩtũngio bara ya ndũndio nĩ ithe wao. Ciana ici iria irĩkĩtie kũhonokio kuma moko-inĩ ma mũndũrũme ũcio nĩ wabici ya mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ na andũ a kũrũĩra ihoto cia ciana itigĩtwo na irema mĩĩrĩ-inĩ yacio gĩkĩarĩ kĩonereria kĩa mĩnyamarĩko ĩrĩa ikoretwo igĩtũngio. Bisha mwana gaka ka ũkũrũ wa mĩaka 7 ũkinyanĩria na gũkara maingĩ kũrĩ ndagatharwo moko-inĩ ihanĩkĩte kũgerera wabici ya mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gĩtaũ. Kamwana gaka gakinyirio thibitarĩ-inĩ wa JM Ol Kalou na ndagĩka nini nyina arehwo akuĩte ciana ingĩ igĩrĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona kana ga kerĩ ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe na mĩeri 8 nĩ gacine magũrũ na banga mũhiũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ndagĩtarĩ Beatrice Mũgũre. Twareherwo cases ici nĩ tũgeragia gwĩka thorough assessment na tuka-encourage andũ maka-report these cases to the police so that by the time mararehwo thibitarĩ twaihũria the legal document sana the P3 we record the injuries we see and our doctors they are very willing na nima koragwo me available gũthiĩ igoti-inĩ kũruta ũira kuonania evidence ĩrĩa tũgeretie ku collect regarding those injuries. Kũringana na nyina wa ciana ici Sarah Wambui aroiga kamwana gaka gakoretwo gagĩtũngio bara ĩno kuona mũndũrũme ũyũ ti wa ithe mũmũciari. Akĩambia kũhũra akĩhũraga makũmi akĩmwĩraga ona no athiĩ ithe atĩ athiĩ magaikare nake atĩ ona no orage nginya baba wao. Baba akĩmwĩra tiga kuga atĩ nĩ ũkũraga mamu wanyu, akĩmwĩra ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ti njega, akĩmwĩra tiga nani ona nawe no ngũrage. Agĩtarĩria kĩgirĩko gĩake mũtumia ũyũ augĩte mũciĩ wake ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mbara cia mahinda kwa mahinda na mageria ma kwarĩria mũthuri we matiĩgĩaga na maciaro. Onani no ahũraga tondũ nĩ arĩa tũhe wanted na mũirĩtu ũngĩ wandĩkĩtwo gwitũ akamwĩra no akũmwo nĩ egũka orage andũ othe na acine nyũmba.
Andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩao gĩthingatwo na makinya marũrũ matacũkĩrio mũndũrũme ũcio. Rũcinĩ aroka ningĩ gwĩthara, koguo erĩ ũrĩro-inĩ na ndararoneka. Na rĩu ta bamĩrĩ nĩ tũrakiuga mwanake ũcio nĩ abataire gũkinyũkĩrio ikinya, nĩ tondũ no thirete he mũirĩtu ũyũ na nĩ thirete he mũciari wao. Rĩu korwo mwanake ũcio no oneke na no anyitwo, no tuigwo na ithe twĩ safe. Mwena-inĩ wao maabitha kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Faith Gitau nĩ matacũkĩte ikinya rĩa gũthara ciana ici na gũciĩtwara mũciĩ-inĩ wa kũramata ciana kũrĩa makũmithĩtie gĩko gĩkĩ. Nĩ kuonania gwĩ ciĩko nyingĩ ta ici iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩciĩ, no andũ magakirĩra. Society ĩkaga gũtake maũndũ mau na ũritũ, na rĩngĩ andũ a itũũra makaignore. Na nĩ ihinda tũrera andũ atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo nginya gwĩ ciana ihinyĩrĩirio mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, na andũ arĩa me hau maikaraga hau hakuhĩ matangĩaria tũtingĩmenya nĩ kũrĩ ciana ta icio. Ritana rĩa kwĩyaria na gwĩtĩka mbu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathoka thĩinĩ wa mũciĩ nĩ rĩraikio na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Riboti ĩkĩrĩ na magigi na tũgakiũragia harĩa makĩrĩ hakuhĩ na maũndũ ta macio marahanĩka magakĩhũraga riboti kũrĩ borithi. Kambuni ya kũheana motungata ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Safaricom no ĩthiĩte na mbere na mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kũhĩtũkĩra kĩhĩtano kĩa Shangwe at 25. Ũmũthĩ kambuni ĩno ĩgũtwarĩte mwago ũyũ kũrĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩ aikari na ahũthĩri a motungata ma kambuni ĩno mamũkĩrie iheo mwanya mwanya harĩ hamwe na mbeca baribari, na kũrĩa mũthia wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ andũ matanyihĩire 25 magatuĩka millionaire. Nĩ turera customer aitũ nĩ thengiũ mũno ndũ wa gũtũnyitĩrĩra na tũgĩũkĩte nĩgetha tũmacokerie ngatho, tũmahe iheo na tũkũngũĩre hamwe nao. Kinya tũcũcũ twakwa tũna othe matũmwe Safaricom. Ũguo nĩ ndeithĩkĩte mũno nayo tondũ akorwo nĩ mbeca nĩ ndũmagĩrwo nayo na gacinyita wega. Ũrĩa ũcio nĩ ndeithĩtie mũno. Nĩ bamĩrĩ yakwa yothe tũratungatĩra Safaricom. Niĩ na nyũmba yakwa tũratungatĩra kĩ? Safaricom nginya magĩtũkinyĩte nĩ mekĩte wega tondũ tene ũngĩatera thimũ ũngĩathia gwĩka replacement Westlands 2,500 thaa ici ndĩraigua nĩ 100. Twĩna ndoko tũkĩheana mbũri ũmũthĩ, tũraheana ngũkũ na oho twĩna kuka. Nĩ ndehotanĩra riko kuka ũndũ ndũrĩte ndĩrirĩire ndiĩ ndahota kũgũra, ũguo Safaricom no ndĩmacokerie ngatho mũno na njuge tũgũtũra Safaricom-inĩ. Gwĩciria nĩ kwenda tu kwa Ngai na kũri wa andũ nĩ Ngai. Ĩkoretwo ĩ thabarĩ ya kũnyitĩrwo guoko nĩ customer na kũrehe innovations. O hau thĩinĩ wa M-Pesa, some of the innovations tũkoretwo tũkĩrehe nĩ kũhotithia mũteja atĩ to gũtũma mbeca kwĩ mũteja ũrĩa ũngĩ, which is what we call P2P, gũtũmanĩra mbeca, no mũteja no agĩe na karoni karĩa twĩtaga Fuliza na ahote gwĩteithia, na tũgacoka tũkarehera customer ũhoro wa kũhota kũlipa na M-Pesa nĩgetha ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ to nginya wambe ũrute mbeca, no itume kwĩ mũndũ ũrĩa ũragũra indo na tũmĩtaga lipa na M-Pesa kana pochi la biashara kũrĩ arĩmi arĩa anini. Na pochi la biashara kana lipa na M-Pesa nĩ hotithagia ũrĩa ũrendia kũmenyerera indo ciake atĩ customer ndangĩhota kũ-reverse mbeca icio, na ũguo nĩ kuga rĩu customer nĩ aramenyerera indo ciake itirora na itingĩiywo. Nayo bengi ya Equity nĩ hingũrĩte rũhonge rwerũ taũni-inĩ ya Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wayo kũrĩ mũingĩ wa Othaya na matũũra marĩa marigicĩirie. Hĩndĩ ya mambura maya ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno nĩ wĩrutĩire aikari a Othaya motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ na marĩa maratwarana na mabataro mao ma o mũthenya, kuona aikari aingĩ mwena ũyũ nĩ arĩmi a macani na ng'ombe cia iria, nake mwena-inĩ wao aikari nĩ makenereire kũhingũrwo kwa rũhonge rũrũ. Excited to be back because this branch, even though it is an asset for the bank, it is owned by the members of Othaya, who are our customers. So we want to tell them
thank you for waiting for that 1 year for us to rebuild the branch. It's come back much better than it was before, more safer, and we are welcoming you back to come and get your services, the services that you've been getting from a temporary shelter. Hii ni wakati pia bonus ya mwaka huu ndio imelipwa, na hatukuwa tunataka mteseke kama vyenye mliteseka mwaka jana, so tukaamua lazima bonus ya mwaka huu ikilipwa lazima tukue tumefungua. Nataka kuhakikishia kwamba hii branch yenye imefunguliwa siku ya leo ni branch mpya, ni branch yenye iko modern, ni branch iko na state of the art facilities. Kwa hivyo nataka kualika nyote mkuje mnyodee branch yenu. Wamekaa na sisi, lakini kitu cha muhimu ile wamefanya ni kuwa wameendelea kutumia simu zao kupata huduma, kwenda katika agents wetu kupata huduma na merchants wetu, na hiyo imetuonesha kuwa tunaweza wasaidia bila kukuwa na branch. But sasa vile tumefungua, kuna services zaidi wanaweza kupata kama kufungua account, apply for loan, tunaweza kuwasaidia kuregister kwa na riboti yo kuma hutha ya kaunti ya Nyeri niyo tugutiriha nayo gikujo gitu mwathiri na njira ciiko auma wa gaki wa muthoni na ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Mohoro mangi no thaa 3 na Mubi wacege hia na utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetwere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory, koguo we urathio ku install na ndurabatara food specialized. Itumagira